Umuthi ariguo thirikari ya President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua iranina mwaka umwe kuma maiyukie wathani. Uthuthuria wa gikundi gia Tifa uria watabanirio gatagati ga tariki 8 na tariki 10 mweri uyu wonanitie ati gicunji kinene kia Akenya mari na mwihoko na uria thirikari ikoretwo igitwarithia bururi. Kuona gicunji kia 49 hari igana kia Akenya maugite bururi ni uratwarithio na mbere na njira iria yagiriire. Riri gicunji kia 36 hari igana kia Akenya maugite bururi twarithio na mbere na njira iria yagiriire. Uthuthuria uyu wonanitie mogaruruku hari mirugamo ya Kenya igiĩ ũruti wĩra wa thirikari. Kuona ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 gĩcunjĩ kĩa Kenya arĩa maugĩte bũrũri nĩ ũratwarithio na mbere wega mongererekete kuma gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana, rĩrĩa arĩa maugĩte bũrũri ndũratwarithio na mbere wega manyihĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 56 harĩ igana nginya gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana kĩa Kenya. Uthuthuria ningĩ nĩ ũrarongoreirie gũkũrana kana Akenya nĩ mararirikana kĩhĩri gĩa ciĩranĩro iria President William Ruto amereire hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano, kũrĩa kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre kuma kwa mbere na gĩcunjĩ kĩa 47 harĩ igana gũkarũmĩrĩrwo nĩ gũteithĩrĩria onjoria nini na gĩcunjĩ kĩa 29 harĩ igana, gũthondeka mĩeke ya mawĩra na gĩcunjĩ kĩa 18 harĩ igana, ũndũ ũmwe na kũgũithia ngarama ya mathomo na gĩcunjĩ gĩa 9 harĩ igana. Harĩ ciĩranĩro ici ciothe Akenya maugĩte thirikari ndĩrĩ ĩrahota kũhingia gĩcunjĩ kĩa 38 gĩa ciĩranĩro ciayo. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Akenya maugĩte thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte nĩguo kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre. 36 harĩ igana makauga ndĩhotete kũnyitĩrĩra onjoria nini. 58 harĩ igana makauga thirikari ndĩhotete gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Rĩrĩ 48 harĩ igana maugĩte thirikari nĩ ĩhotete kũnyitĩrĩra arĩmi na bataraitha ya raithi. Uthuthuria ũtabanĩtio rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ninĩte mwaka ũmwe kuma yaiyũkia wathani wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya. The diplomatic corps.